Asante. Thank you. Kũringana na spika wa mbunge ya Nyandarua Ndegwa wa Home, ndĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ hũthũ amu rũgano rwa mbunge ĩyo rwambĩrĩirie kanitha-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Olkarau, no thutha wa ihinda ĩkĩhota kwĩgwatĩra mũgũnda harĩa cikaro cia mbunge ĩyo na wabici cia spika ciakĩtwo. Rũgendo harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ ũyũ nĩ rũgendo koretwo rwĩ rũraihu na rũgendo rũritũ mũno, tondũ twanjĩrĩirie tũtarĩ na kĩndũ Nyandarua. Nĩ twahotete gũkorwo na mũgũnda, tũgaka mbunge, tũgaka maobici, tũgaka nyũmba ya spika, na tugathondeka mawatho maingĩ muno marĩa mateithĩtie ũthii wa na mbere wa kaunti ya Nyandarua. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrerahĩra atĩ niĩ ndĩ ta mũjumbe atĩ nĩ hotaga gwĩka biacara ciakwa assembly njega, nĩ ndĩ gĩtĩ kĩega njikaragĩra, nĩ ndĩ computer iria hetwo nĩ mbunge cia kũruta wĩra wakwa. If you look at the old logo, you just see some seat there. You don't understand that logo, but this one, when you look at it closely, you have the symbol of authority. The mace is there, embedded there, and also the Constitution of Kenya. This is a big step toward having a very independent assembly. Akiaria hĩndĩ ya mambura ma kũrugũria rũũri rwerũ na mũtaratara mwerũ wa ũrutithanio wa wĩra na ũkinyanĩria hamwe na nyũmba cia mohoro, Ndegwa augĩte rĩu nĩ mahotete kwarahũra riri wa mbunge ĩyo amu nĩ gũkoretwo na thogothogo iria cihotometie ũruti wa wĩra cikaro-inĩ cia mbunge. Spika wa Home hamwe na njumbe matiganĩte maugĩte thutha wa kũmĩrĩria mahinda maritũ rĩu kũrĩ na riri mwerũ ũrĩa mendekithĩtie ona njumbe arĩa megũcagũrwo thutha wa gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩũkĩte magatwarithia na mbere. Na nĩ tũkoretwo na mahinda maritũ na tũgakorwo na nginya itu rĩa andũ Nyandarua kĩndũ mwaka ũmwe nĩ mũraririkana hĩndĩ ĩrĩa mbunge ya Nyandarua ĩrahingĩtwo, na tũreciria atĩ gũtikagĩa na ũndũ ta ũcio rĩngĩ Nyandarua, tondũ ndĩrathomire history, Commonwealth na kũndũ guothe America kũrĩa gũkoretwo na democracy gũtirĩ mbunge yahingwo nginya kũrĩa gũtarĩ na democracy tiga hĩndĩ ya bara. Niĩ nĩ ndĩroreire maũndũ. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda andũ a Nyandarua marore magĩcagũra ma MCA marore mũndũ independent, mũndũ wĩciragia na kĩongo gĩake. Since we have grown and become of age in terms of all spheres, now we decided that it was time that we are going to make some reblooding onto our logo. Atongoria ya maugĩte mbunge ĩngĩaga kũingĩrĩrwo nĩ honge ingĩ no ĩhote kwĩrũgamia na kũruta wĩra ta ũrĩa yathĩrĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri. Kũrugũrio werũ kwa rogo ĩno kũrathĩrĩra mwarahũko mwerũ wa ũruti wa wĩra mbunge-inĩ ĩno ya Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.